live. Yes. Kuria kwa Inooro FM. Yes. Thiini wa Facebook ya Inooro ni undu wa andũ makoragwo diaspora. Ta jabada ta itu nawe itagwo Joseph Ndegwa koragwo kuria Seattle. Akoragwo thĩ cia kunene. Eni. Yes. Ucio aragia kiandora. Na jabegi itagwo Badia Muhari na akiatuthikagiriria kuria Australia. Na andũ aingĩ mũno nĩ marathiĩ Australia thikũ ici. Australia nĩ bũrũri ũkoragwo ũrĩ mũhoreru mũno. Oh yes. Na nĩ bũrũri mwega ndũrĩ yũndũ. No nawe no ngwĩre atĩrĩrĩ. Ndukanetĩkĩre gũkua. Utarĩ America. Ndukanetĩkĩre. Na nĩguo thiaga kuo kaingĩ. Nĩ ũguo. Thiaga kuo kaingĩ. No gwake angĩkorwo harĩa ndĩrakomete. Nĩguo. Ũguo. No ũngĩkorwo nĩ ũthiĩte rĩ. Nĩ thiĩte maingĩ mũno. Nĩ bũrũri mwake. Nĩ thiĩte mũno hau ndũnanyita nĩ thiĩte kuo mũno. Yes. No gwake angĩkorwo harĩa ndaire. Nĩ hega. No nĩ ngĩkoragwo ngĩthiĩte o kuo. Rĩu andũ acio othe matũthikagĩrĩria megũkuhĩ na kũraihu. Rĩu nĩ tũgũkĩmendithĩria ihinda rĩega magĩtwĩrorera na magĩtũthikĩrĩria makĩrĩ o kũu mwathani arogocwo. Rĩu kiumia kĩu kĩngĩ mwarimu mũcio nĩ twarĩkirie kwaria ũhoro wa thiomi cia wendo, na tukiuga thiomi cia wendo mũndũ abataraga gũcitaũkwo nĩgetha ũhote gũtwarana na mũndũ ũcio mwendaine. Ũngĩaga gũtaũkwo rũthiomi rwake rwa wendo, ũrĩrutaga wĩra mũnene ũkona ndũrĩ ũndũ weka, tondũ ndũnamũ excite mũndũ ũcio ndanakena, tondũ ũndũ ũcio weka ti ciataraga. Nĩguo ndikana ũrathiĩ handũ nginya ũkona weka mũndũ kaũndũ gacoka yugo nĩkĩ mũndũ ũcio atana appreciate. Rĩu ti rũthiomi rwake rwa wendo. Rĩu nĩ wega kũmenya mũrata waku rũthiomi rwake rwa wendo nĩgetha rĩrĩa weka ũguo akona wendo ũcio na mũgagĩthiĩ na mbere. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro ngũrani mũno na ũcio twaragia wa wendo, tondũ ngwenda twarie ũhoro wa irema cia mũtũrĩre. Na irema mwarimu mũcio nĩ ikuaga rũgano rũnene mũno. Rĩrĩa rĩothe wona mũndũ na kĩrema ũkamenya hena karũgano getainwo na kĩrema kĩu. Gũtirĩ kĩrema gĩtarĩ karũgano. Kĩrema nginya gĩkĩ physical gĩkĩ kĩa irurĩ. Kĩrema o gĩothe ndũĩ kĩrema. Kĩrema irema nyingĩ cionekaga igũrũ wa ngothi. Yes. Irema cionekaga igũrũ wa ngothi. Tondũ irema rĩ cionanagia nĩ ũkũgurarĩte. Irema cionanagia hauma na kĩronda. Yes. Na ironda nĩ irehagwo na njĩra nyingĩ tondũ no ũtemwo, no ũgwe, ũkumuthũrwo handũ hagĩe kĩrema. No ũtemwo nĩ mũndũ ta ũrĩa andũ mageranaga ngero ta mĩkora ĩyo ya kũrĩa Bahati tũrathiĩ na mbere kũmenereria. Nginya bũrũri wothe ũigue Bahati kwĩna mĩkora mĩũru ĩrathiĩ andũ harĩa Kabati na nĩ ĩratemire mũtumia nyondo. Marohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marotoma. Rĩu rĩ marekĩra andũ nguraro nĩgetha magũtunye kĩbeti na rĩngĩ gĩtirĩ kĩndũ gĩkĩene ona kana nĩ harĩrĩ. Nguraro ya gwĩkĩra thakame ĩyo ya gũita ndĩngĩgũrĩka. Rĩu rĩ irema ikĩrehagwo nĩ maũndũ mwanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre, na irema nĩ irĩ meaning yacio nene mũno. Tondũ handũ hothe wona he kĩrema haugaga harĩ na kĩronda, harĩ na nguraro. Na kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩwe nĩekĩranaga nguraro na nĩwe ũcokaga gũcihonia. Ũguo rĩrĩa rĩothe wona kĩrema handũ rĩ ũkamenya handũ hau harĩ na kĩronda. Rĩu rĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ mũndũ angĩkorwo na kĩrema gĩa ũthiũ. Tondũ kĩrema gĩa ũthiũ ndũngĩhota kũhitha. Ici ingĩ nĩ tũhithaga na nguo. Ogo nĩ ta athuri aingĩ rĩ. Nĩ marĩ na mĩtugũri. Mĩthimo tũkĩhĩta, tũkĩhũra mĩbira. Ona mũno iru nĩ ũndũ wa 3. He mwarimũ watuthomithagia games. Twĩna njamba ĩtagwo Jackson Getahi wa Wacira kũrĩa gwitũ Gĩcoko. Na njamba ĩngĩ twetaga Maina. Twahũraga fullback. Na twĩragwo atĩrĩ nĩ mwarimũ ũcio wetagwo Kamau agĩtũthomithia mũbira. Ndũkahĩtie mũbira no hĩtie kũgũrũ. Ndũkahĩtie mũbira no hĩtie kũgũrũ. Ũguo rĩu twĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ angĩũka na mũbira wone ndũhota kũgũtha mũbira hutia kũgũrũ. Ndũkahĩtie cieni na ndũkariganĩrwo. Nĩ twathiaga kũhutania tũkahutia rĩ ithuĩ. Rĩu irema iria ikĩrĩ mĩthimo ĩno na nĩ hithe na mĩbuto. Nĩ nyingĩ mũno. Kĩrema kĩrĩa kĩũru mũno nĩ gĩa ũthiũ. Tondũ nĩ ũthiaga ũkĩũragio nĩ andũ hau naho nĩkĩ wekire. Na hĩndĩ ciothe warora gĩcicio-inĩ ũkahona. No kĩrema gĩothe rĩ kiugaga he hĩndĩ harĩ kĩronda. Nĩguo. He hĩndĩ harĩ na nguraro. Andũ nĩ magĩaga nguraro nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩtino-inĩ.
na ndereba ikwendo ciemenyerere muno twana tuitua barabara ria ku overtake ri ukemenyerera ukamenya no urehe mutino na andu magurare andu magurara niguo magiaga na nguraro iria ihonaga igatiga irema turari uhoro wa irema icio niguo na irema icio wa mbere mwarimu mucio cionanagia ati mundu ucio he hindi ari na ruo tondu gutire kirema gitarehaga ruo kirema giothe kirikanagia mundu ruo kirema giothe kirikanagia mundu guita thakame yes kirikanagia mundu gukoma thibitari kirikanagia mundu guthinjwo kirutwo murimo na irema ciothe ndakwira ikarugano. In English I would say that every scar has a memory attached to it. Gutire kirema gitari kaundu gikuririkanagia muturire-ini niguo riu undu uria ukiri wa magegania wa irema ni atiriri irema ciothe ri ituririkanagia na thutha kuria tunite gutire kirema okagia gikuonie na guku turorete irema ciothe itucokagia na thutha akiri ugwati munene muno mundu wa gutura ohetwo ni kirema ni nguraro eyo ageire ni mathina macio agereire macio mamwikirire kirema mature mamuohete ukombo wana ku agurarire na ndogire ni tukwaria horo uyu mwarimu mucio tondu irema cia muturire ni nyingi muno itingitarika. Every stage of life could instill a scar in somebody's life. No na kuguothe tugeraga twagia na ironda ri riria twagia na kirema kio wa mbere kionanagia kuhona tondu kironda gitahonete ndungiuga kina kirema no kironda no kirema giothe kionanagia kuhona. Uguo wa mbere ri wagirwo ni gukorwo ukenete muno ni kumenya ni wahonire ndugatore hau kirema-ini kiu tondu father ni wakihonire. Yes undu uria ungi kirema kionanagia we wi mundu mumiriru muno you are a strong person ati no urware no hone niguo kirema kiu wina kio ri kwi mundu wageire ta kiu na agikua uguo kirema ni kionanagia we wi matigari kuri andu manageire mata kiu wina kio na kirema kiu kironda kiu ari nakio nguraro eyo ikimuraga no we wi matigari wageire nguraro na no utoire uguo kionanagia we wi mundu wi hinya wi mundu muhonu na we wi survivor we wi mundu matigari ni utigarite wendo akuire ni kirema kiu undu ria ungi mwabata muno wigie kirema ri yes kirema ni kiraga mundu ati undu ucio wagereire ndungienda kugerera ringi uguo every scar has a lesson to it tondu akone ndereba warehire mutino akigurarira hori umuthi uyu ne mundu ndikani ukoraga ndu amwe barabara ukona mundu rathie kahoro karigwo uyu nake niki nginya ngitukimahuragira honi we thutha wake na kumugwatiria matawa urio hindui nderwe ni jambe mwe ndate yetagwo githaiga gacungi kana ithe wa Brian ri ne wahare hetagwo bodeni kuria Amboni Muiga yes na muthuri ucio anjirire atiriri hinde mwanguite akenjira nona andu a methutha witu maroka magituhuragira honi na magatuhituka ndukanetekire mundu agutonye ihenya-ini riake ona kuhurira honi na matawa wethie speed yaku gutire kiriko muma nake gia kuria mwathie kuria wathie tikwathie na gutire kiri wethie na speed yaku niki tondu andu ange mana tonyo irema-ini kana ironda-ini nguraro-ini ni andu angi wona andu mena irema mwarimu mucwe imwe ni gwikirwo ni andu niguo na irema iria nyingi muno cia muturire ni iria andu mekiritwo ni andu angi mundu agagwikira kirema gigatura gikuririkanagia uria gwikire na no gukirire maingi cia kwiyikira we ugeka kaundu korimu ati ona ngiurio ta uria mubea ahoithagia andu handu hakuga ni wihia wakwa munenema no ugire ni urimu wako ni urimu wakwa munenema tondu ni urimu waku wa gutonyiria nguraro-ini iyo ukigia kirema kiorimu ucio wetonyire thiini waguo ukigurara ukahaica muti handu ha gwetha kamuti ugucie yes twamitaga hora gwitu ya kugucia eni riu iyo kambata ugeciria wambate ugithie gukinyira itunda riria ri ni wethi ukagia kirema ni undu wa itunda rimwe ria ciringi 10 yes to nginya ongerereire nigetha ritwike ria gwikira nginya kirema kana ni ungitwire na njira maundu mangi matwikiraga irema to nginya tungiagereire thiini wamo twagire thiini wamo ni undu wa urimu munenema toguo andu a Catholic mahoyaga ni wihia wakwa munenema ni undu ucio ri
nitwagirwo ni gukimenya wega muno horo wa irema icio na wona mundu na kirema hindi ciothe ukamba gwiciria kirema kiu hihi mundu ucio agire na njira iriku na andu aria makire na irema tuega guthii ugitindaga ukiguria twera na kirema kionanagia ni na kuhituke gutire kirema ungigia nakio kiana guku mbere turorete irema ciothe ni ciana thutha uguo no twirutire nacio nigetha tutikana gie na kirema kingita kiu ugatiga gutinda ukiguria kirema andu makuone yes na riu ningiri ona kuguria kirema kiu no njire nge ya kuhona tondu kirema riria riothe wakiona mwarimu mucwe hamwe na ruo ruu rwa na iguru physical pain iyo nguraro ikiraga mundu ni hari nguraro ingi itonekaga na ni cikoragwo ciironda nene muno tondu irwaraga ngoro riria wona mundu ena kirema ruo ruu rutirahutio rongothi ni rurahutia nginya ngoro na meciria mundu ucio akiririkanaga uria gwathire nigetha agie nguraro iyo na madagitari maitu riria matwarirwo andu magurara kaingi ni mawe muno guthondeka uhoro wa kironda giki kironeka magatuma kironda ndigi 3-4 mageka atia no riri he kironda kingi gikuragwo na thiini gitagwo psychological na kiu andu ingi matitindagirira ndirakwe andu aria mwarimu mucwe mena ironda cia meciria ne ingi muno na ngegutire mundu oi kiria managerera no igwaga andu aria maroraga depression ne mundu wina kiundu kina kuu thiini aragerera kiajagia na kaundu kahuthu getagwo stress kwa mundu akiwa kaundu kau kanjikiraga stress muno ni mundu ucio twacemania ni njiguaga ga stress kabata yes mundu ucio nenyambatagiria ga pressure mundu ucio athiaga uguo stress yo niyo imachuaga igatuika depression na depression ya neneha nirehaga mathina maingi muno niyo atumaga uigue mundu ni aguthwo ni stroke niyo atumaga uigue mundu ni arora murimu wa kimeciria depression yes ni kaundu mundu ucio aragera na kuu thiini ni kuri ndo twitaga na githungu emotional scars kirema kia meigui yes wekirwo kiundu mwarimu mucwe ni mundu ndakuguraririo giita thakame ndakuguraririe agikweheria ngothi no kiundu kiu wekire ni gia gwikirire emotional wound na andu ingi muno maturaga na ironda icio na kuu thiini ona itire ciahona nigetha ituike irema no ironda tondu onaga mundu ucio akahana ta muini uria wa rwimbo wa inirio ndaririkana handu hau tondu kaundu kau na mundu ucio kamuririkanagia uguo mwikire he mutumia murata wakwa wiriga kunjira ati erirwo ni mutungatiri wake na ni ngwenda atungatiri mathikiriria aria maraigua yes mutungatiri akira mutumia wene atiriri wena niguo wi muthaka mutumia athie gucik uteithio kwi mutungatiri kimana mutungatiri ni ndenda undeithie kuhoya tondu ningi muthuri wakwa ni acokereire kunywa muno riu ararihwo mushara kuma hari arihirwo mushara agacoka wira wathira oimaga rucini agathie kirabu agacoka gugikia ningi gwakia ningi thaitha inya ithano agathie kirabu na ndingihota kumwariria ni mbarere nguhurwo yes ndaguthaitha mutungatiri uhoithie wambere mutungatiri mutumia ucio atiriri mwiranaga atia na mundu mucungi uguo murefi ucio githe ndari kuragithia githe muguruki ucio ndegukuraga na depression gutindaga gicirio horo wake na niguo wi muthaka mwiranaga atia na muguruki tocio mutumia uyu athiete gwetha uteithio tondu ni endete muthuri wake tondu tiga njohie yo ri muthuri ucio ndari thina ungi yes neheaga mutumia uyu wendo wa kuigana ni amuheaga mbia kamuhingiria mathina make ni athomithagia ciana ndari thina ungi tigo hindi iwe muriu mutumia agakiona thina uyu woriu ungiehera he muthuri wakwa ri muturire witu no ugacire agiciria gethe uteithio kuria thire gwetha uteithio ekirirwo emotional wound kironda kiria kia muturire gukira thina uria ri naguo akirwo mwikana uikaraga atia na muguruki ucio na niguo mucungina niguo wi muthaka mwiranaga atia mundu ucio arigikuraga already mutumia uyu ri ena ciana 4 na muthuri uyu wa mwira ni mucongi weta muthuri wake muguruki wa mwira thie ku thina uria kurehete kuri we nduna muteithia tondu akwendaga umuhonie kironda giki umuteithio uria gikuhona na reke ngwire mutumia ucio tondu imire hau akiriraga agethia akiriraga ni undu wa ruo ati ona kuria kwendaga spiritual assistance danona mutumia ucio athi Ngai nionire maithori make athire akira ciana ciake ni tukuhera baba wanyu tondu Ngai ni acokagia mahoya
magithondeka nginya ati muthenya uria mari fastaga kwihinga kuria na kunywa mahoere muthuri ucio atige njohi. Muthuri ucio thutha wa ta wiki igire athire akinywa njohi agitahika augaga aunire agitahika nginya tatahika nginya nyama cia nda agatahika akona riu neini agatahika akona maune mahuri. Thutha wa gutahika koguo muthuri uyu igire atiriri iri taru kone ndakua ri ingetiga ciana ciakwa na mutumia thina-ini uhana atia niki kingituma nywe njohi ino ndimitahikage ou na itumage nginya nginya ni avutitwo mawira meri matatu ni undu wa njohi akiuga ndigũcoka kumenywa ringi. Umuthi muthuri ucio ni eroda wa kanitha wa PCA na muthuri uria mutungatiri erite mutumia uyu atigane na muguruki uyu ni akumuraga na depression. Mutumia ucio ri aturire na kironda kiu. Riria oguo twaheanaga namba haha ri mutumia ucio ahurire thimu akijira egwika atia na kironda kiu hindi ciothe angiona mutungatiri ucio aiguaga giathenyuka. Ni undu wona kironda mundu agereire handu he turunyeki. Ona ndĩrenda gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ. Yes. Muthuri ũcio na nĩguo arĩ mũcong'i. Eni. Nũĩ mbica ya kũmũthakaria no ĩkuue ihinda iraya mũno. Rĩu mwarimu mũcio andũ aingĩ mũno mena ironda ciena kũu thĩinĩ ona itirĩ ciatuĩka irema gĩtũraga gĩkĩronda nĩ ũndũ wa kaũndũ agereire no kena kũu thĩinĩ ndũngĩkona. Nĩ wega mũno reke twambe tũikĩrie ni undu wa ndumiriri ci haha tugicokereria ni tuguthie na mbere na irema cia muturire na irema ici irikuo hihi wina kimwe na hihi ogone umuthi kana muthenya ungi irema ici ikahona atia. Ni ndumiriri ya bata muno yari mutumia ndakorete kuria mwena wa Elbago ni akinjira ati angeigua wandaro ndeheraga tondu ni amuteithagia muno kimuturire. Ha ni hohoro ri kirema giaku ni kiriku ni uri kirema tugicokereria no tuguthie na mbere. Roteithio guothe bũrũri-inĩ nĩ iteithĩkĩte. Ũnega. Wa gũthomithio nĩ kĩama kĩa ũrũgamĩrĩri wa makanitha nĩkĩo NCCK. Tũma kiugo elimu kũrĩ 29888 ũheane ciringi 1 na thumuni o mũthenya. Mimi naitwa Samuel Ochieng, mmoja wa beneficiary scholarship ya NCCK retired kulipa karo ya shule. Mũcio ndaramenya tuturaga America tuthiaga kũu guothe tugicokaga iroto-inĩ. Join campus nikastudy mechanical engineering. Sasa hivi nimemaliza sasa hivi nafanya kazi kama engineer consultant, na ni kwa sababu ya usaidizi walionipatia ndio maana nimeweza kufika mahali nimefika. Wewe pia unaweza join hiyo initiative ya kusaidia other needy students by SMSing elimu 29 ili uweze na program kusaidia wanafunzi. Kukilisha nilira fatara uteithio wa gĩthomo. Tuma kiugo elimu kũrĩ 29888 no korwo ũrĩmi wako macenjeria mĩtũrĩre. Mũbango ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ National Council of Churches na Saidika. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer, ina NPK ya 17. Jerusalem 17, heaga mimera tuirio tuwega, ikahota gũciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo, igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa njeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kũraga tũgunyũ tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE niyo thibu ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makiria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na icinagaria riothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Optiven Real Estate mena project ya Ocean View Ridge Vipingo. Uyu ni mũgũnda wĩ hakuhĩ na iria rĩa Indian Ocean, kũndũ kũhoreru, kũndũ ũrĩkenagĩra mũthanga wa iria o ũkĩroragĩra ũthaka wa iria rĩa ũhĩndĩ. Mahũrĩre kũgerera 0790 300 300. Optiven Real Estate, inspiring possibilities.
Wehotanire gilige ciringi 20,000 o muthenya. Tuma kiugo Inooro kuri 40444 na wehotanire. Na angukia kishabiki. Kohana atĩ nĩ kwega? Nĩ kwega. Na niĩ ndĩ mwega mũno ĩ. Ndakũhũrĩra kuma kwa Inooro ndĩretha Joseph Kamunya. Ũhoro waku? Rĩu twakũhũrĩra twĩna karwĩmbo na nĩ egwĩkũgeithia. Kohana atĩa? Ũtina kaũru. Niĩ na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo. Na tũrakũhũrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma angukia kishabiki. Nĩ ũragwĩrĩire kĩndũ? Ndonire kĩndũ. Na rĩu nĩ ũgĩthiĩte ona mbere na gũkĩratha mĩbira. Rĩu rĩ, nĩgetha ũheo mbeca cia kũrĩa kwa angukia kishabiki rĩ, ũrekĩte atĩa? Nĩ gũsubscribe star 629 hash. Ĩgakĩrekagwo ingĩmora thimũ-inĩ hau ũguo. Weyandĩkithia na gũgeterera kĩheo gĩa kuma kũrĩa kwa angukia kishabiki. Nĩguo no gweterera. Rĩu Naroko ĩyo nĩ gũgĩtũgeithanĩria. Nĩ kũgeithania. No kĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega nĩtokena na gũkwarĩria. Nĩ ndakena mũno. Thank you. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke mũnene wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca. Tuĩka mũhotani, tũma kiugo Inooro kũrĩ 40444 o rĩu. Angukia kishabiki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrĩ na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 906. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu manyitanĩire na atongoria a kaunti ĩyo nĩ maranyita ũgeni mũingĩ wothe gũkeyumĩria makanyita ũgeni mũnini wa President His Excellency Rigathi wa Gachagua icera-inĩ rĩake rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Laikipia makanyitanĩra igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra kũhingũrwo kwa rũhonge rwerũ rwa Mother and Child thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu wa kaunti ya Rifaro. Naguo kiumia tarĩki 3 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2024 agakorwo kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kinamba thaa 8 Matuĩku Center. Naguo Jumatatũ tarĩki 4 agakorwo Makutano Huduma Center Mother and Child Facility na arigĩrĩrie Nyahururu taũni kũrĩa Kiamaina Estate. Si hizi business permits zitanitoa wazimu, kujaza makaratasi, kupanga laini, mara kuna documents umesahau, mara sijui kuja kesho. Sasa unaweza pata business permits zote place moja. Ai, aje? Serikali ya kaunti ya Nairobi inakuletea Unified Business Permit. Leseni zote za biashara mahali pamoja. Biashara, moto, chakula, afya na matangazo. Tembelea www.nairobiservices.go.ke kwa maelezo zaidi. Kumbuka, serikali ya kaunti ya Nairobi haichukui pesa taslimu. Malipo ya leseni ni kupitia Equity au Cooperative Bank au kupitia simu. Tuifanye biashara ya Nairobi iwe rahisi na Unified Business Permit. Hello. Jina langu ni Peter na kupigia kutoka Safaricom. Umetumiwa pesa kimakosa kwa line yako na tunahitaji ID na pin yako turudishie pesa kwa mwenyewe. Ati unasema Safaricom hawajaitisha mtu pin? Haya madam, unataka nifunge pesa yako? Ati ufunge? Aje, pesa yangu iko sawa, situmi pin mimi. Je, unapata simu ama SMS usizozijua? Ngoja, jiulize ni ukweli ama ni kongo. Ripoti matapeli kwa kutuma nambari zao kwa 333. Safaricom, for you. Inooro, shesheni hakuwe nawe. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo kĩo, kũgĩa kĩo nĩ ũndũ wa bata. Oh yes. Na rĩu ndĩrona ciatigara ndagĩka 23 ngwĩtĩre 100,000 cia kerĩ. Oho nĩ harĩ na ciringi 2,000,000 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Mũtumia ũyũ wahotanire 2,000,000 mwaka ũyũ ndageretie rĩngĩ, nĩambĩte kũhana ta arakua ngoro. Ikorwo hi ndageririe Saturday kũngĩathire atĩa, ndangĩahotanire, ta igua ndageretie rĩngĩ.
last year nĩ ageragia agĩkua ngoro. Korwo nĩ arathikagĩrĩria andũ ona athikĩrĩrie andũ othe nginya mamu wao ndangĩrageririe. Wona Mobi ahotana mamu wao tondu matikaraga hamwe. Mobi nĩ gũkombora akomborete nginya andũ a Mĩtore nĩ andũ a nduthi nĩ meraga mamu wao Mobi nĩwe wahotana, nowe mamu wao ndarĩ ageria. Mũrata wa mamu wao ndarĩ ageria. Nĩ ũraigua nginya mũrata wa mamu wao ndarĩ ageria. Na aya nĩ atumia, ona ũyũ ndarĩ ageria. Niĩ ndĩrenda ũgĩe na kĩo rĩu kwa Mobi nĩ ndathire, nawe ũkũhotana kwanyu nĩ ngũka o kũrĩa kũrĩkorwo nĩkuo ona ngoro nĩ mambatha nĩ ngũka. Koguo we ũrenda kũgeria ũtigĩrĩre atĩ wĩna ma nĩ gwĩtĩkĩra njoke na twarie bũrũri wothe ũkĩiguaga. We ũrenda kũgeria nĩ ngũkũhũrĩra thimũ bũrũri wothe ũkĩiguaga hatirĩ mĩheho. Ũngĩkorwo nĩ ũrona biũ mathĩna maku nĩ ta ma 100,000 no ũngĩgeria ũkorwo na ciringi mirioni 2 no igũteithie, nĩwe ndĩrenda ũkorwo ũkĩgeria na ndũkamake. Tarĩu ũmũthĩ mũtumia ũrĩa ũhotanire nĩ wa harĩa Komothai. We ũngĩkorwo wĩ area ya Komothai harĩa Gathirũ-inĩ Boys area ĩyo, kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo harĩa hetagwo ha Mũirũrĩ wa Rabani, gwake nĩ kũrĩa kwa Lodi wa Werũ, netagwo nyina wa Ruth. Ũcio nĩwe ũhotanire 100,000 cia mbere. Onawe 100,000 cia kerĩ no ũhotane kana mirioni 2. Oya thimũ yaku rĩu uge nĩwe ũkũhotana. Thiĩ thĩinĩ wa paybill number 525241 account Inooro. Paybill number nĩ 525241 account Inooro, ciringi nĩ 100. Ũngĩkorwo wĩ Kĩrĩnyaga wahotana wĩ Kĩrĩnyaga, Jeff Kuria nĩ agũkuoya nginya mũthi harĩa Nice Digital City kũrĩa kwĩna kĩgomano kĩnene mũno kĩa ũrĩmi harĩa Nice, na andũ makuone na mone biũ nĩ ũhoro wa ma. Tarĩ wira nĩ ndĩrendaga mũndũ wa Kĩrĩnyaga ahotane tondũ nĩkuo ndĩrarĩ, no mũhotani ararĩ kũ, araumire kũrĩa mwena wa Rũirũ. Na by the way kiumia kĩu kĩrathirie nĩ ndaiguire Jeff mena Nyox makĩhe mbia mũtumia wendagia makara Othaya. Hĩndĩ ya gũka Othaya na ndingĩnina mweri itokĩte Othaya, nake o nĩ ngathi ndĩmuone tondũ ndĩronire mũthuri wahotanire ciringi mirioni 1 Dithemba, na no ndaugĩte nĩ ndĩmwetha. Hĩndĩ ndĩrathire kũrĩa kwa Mobi nake ti wa haraihu na hau, ndĩrathiĩ ndĩramuona tondũ arĩ na rũgano rwa mwanya mũno. Agakorwo agereria arĩ ngari-inĩ agĩũka kuona mwana thibitarĩ na akona mirioni 1 agakiria mbirũ na agatigwo na mbia. No ũyũ nĩ ũhoro ũrangenirie mũno ndaigua rũgano rwa mũthuri ũyũ. Nĩ wega ngũririkanie gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie ona gũtuĩka wahota kũgeria na wage kũhotana. Ngwenda ũnjĩre hĩndĩ ĩyo muma na Wandaro mũkĩaria ũhoro wa irema nĩguo ngeririe. Rĩu Wandaro agĩcoka paybill number nĩ 525241 account Inooro, ciringi nĩ 100. Irema kũrĩ ingĩ itarĩ ngurario ya ngothi-inĩ. Hau nĩho twatigĩrĩra. Irema. Yes. Kũrĩ imwe itonekaga. Na icio ona nĩcio nyingĩ ikoragwo na andũ. Na nĩcio njũru. Na nĩ wega kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na kĩrema. Ũguo kĩrema
gikoraga mundu thutha wa guciarwo gigakionania rugendo ruria ogereire thiini wa muturire ni horo mwega na tugikiuga uguo ri no geithio ni Dr. Paul Kifisho muno yes na wega ndimutambure Dr. Paul Kifisho kaja baitagwo Kiritu twathoma nayo kwela ni yakugeithia no wageithio ni Charles Kimani twathomithagia nake Facebook primary wambui wahi gukutaki na ndona jamba itagwo Mwangi wa nyama ekuria Juja Farm Butchery kama ukaroma muthigari wa traffic arauga me barabara matwetereire muno tuhitukie speed jamba itagwo wa Jabi wa Rohia Cultural Group onake guko Kariuki the retired OCPD yes aroiga ate America tutuire tuthiete na iroto na tugacoka nginya bwana Jamuku wa biashara sako guko muthuri itagwo Elija Bogo ni akugeithia muno murata wakwa haria murigiti na jamba itagwo Paulo wa Maguo Butchery aranjirire ati radio yake ndiumaga Inooro atuthikagiriria muno na agitugurira kanyama hau akiuga ni turuta wira mwega Joshua Elija ndakuona ngui wa Gakuru wa pa aturaga guku ni ndona Bishop wa Rukemi athiete kwao kagumo-ini mugo wa Bidani Zakayo Kifia murithi wa Kang'ara ona Castain aranjira gwitu mbura ni nene tuthie tukahande riu yes tukiaria horo uyu wa iria mamwari mucio reke twambe turenge hanini getha twaingira hatire kurugama sawa maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Assurance. Wona cihanda thaa ithatũ ĩrĩa yatigaria rĩu ndagĩka 16 nĩguo Fidelis Wang'ang'a agũkorwo agĩũka na mohoro na nĩ agũtũmenyithia atĩ mũingĩ wa Bahati kwagagio nĩ mbatũni ya Nyanake anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũthingatwo gũka na kĩhonia kĩa ũnyihu wa magetha ma irio na gĩkundi kĩa atongoria a Mount Kenya kuga nĩ marathagania kĩgomano kĩngĩ gĩikaro-inĩ kĩa Limuru maya na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa ndagĩka 15 na Fidelis Wang'ang'a. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank Assurance. Cooperative Bank mena ndeto njega kũrĩ we amu rĩu nĩ maragũteithĩrĩria kwĩgĩra na insurance kũringana na mabataro maku. Gũra agricultural insurance ũgitĩre ũrĩmi waku, education insurance nĩ ũndũ wa gĩthomo, motor vehicle insurance ũgitĩre ngari yaku, home insurance nĩ ũndũ wa indo ciaku cia mũciĩ kumana na gũthũkanga kana ũici, health insurance ũgitĩre andũ a nyũmba yaku kumana na mĩrimũ, ona life insurance ĩrĩa ĩteithagĩrĩria rĩrĩa mũndũ ahurũka. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank waranĩrie na abithaa wa Bank Assurance ona kana ũmahũrĩre thimũ. Cooperative Bank Assurance nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ Insurance Regulatory Authority. Yes. No githio nĩ jamba itagwo Jeff Kuria. Niguo. Jeff Kuria ũrĩa twaria nake arĩ kũrĩa mwena wa Mwea. Aca rĩu ti ũcio. Ti ũcio. Ũyũ akoragwo kũrĩa Karau twari nawe. Witagwo Kasuku. Yes. Na mũthuri ũcio etagwo Jeff Kuria no wa PCA. Ona harĩ handũ ndĩrarĩ ĩnea. Mũndũ aranjĩra twari nawe rĩu kũrĩa ũthoni-inĩ gũkũ ndinamũmenya. Wow, that's nice. No nĩ aranjĩrire twari nake. Ũrakĩririkana ũrĩa twainire mũgithi mũnene hau kwarĩ rwĩmbo. Joseph Ndegwa Esiato atwĩra akenete mũno nĩ tabarĩra. Rĩu Jeff Kuria ũcio akoragwo na hau Kasuku. Na nĩ ndĩrakĩona he madamu ĩtagwo Eunice Jenga akoragwo principal kũrĩa Naivasha. Miriam Wanyama Kema Mrs. Wanderi arajira geithie citizens athi kumarĩria kũrĩa Munyo na andũ arĩa othe matũthikĩrĩirie ona Joyce wa Demege nĩ ndakuona. Rĩu rĩ irema ici mwarimũ tũraria ũhoro wacio rĩ wa mbere nĩ wega mũndũ amenye atĩ kĩrema kĩu enakĩo angĩaga gũtinda agĩconcentrate na kĩrema kĩu na rĩu ningĩ kĩrema kĩu angĩkĩoya positively nĩ atĩ no kĩhana ta iria twĩtaga beauty marks. Atigage gũconoka nĩ ũndũ wa kĩrema kĩu agĩire tondũ Father nĩ agĩire ndarĩ ũndũ angĩka. Ndika mwarimũ mũcio nĩ andũ mathiaga gwĩkwo nyamũ ĩtagwo plastic surgery nĩgetha ahithe kĩrema. No kĩrema kĩu ahitha rĩ gĩtinatũma atĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciria make kĩhone. Ahonia kĩrĩa kĩonagwo nĩ andũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake rĩ kĩrĩ oho. Na mũno kwanja mũndũ ũkũgera njĩra ĩyo rĩ onanagia ndanahona na thĩinĩ ndanahona. Ndari etikira uguo niguo kuri. Na rĩu Ngai agakĩhe mandagĩtarĩ ũgĩ wa gũteithia andũ nĩgetha kĩrema kĩu kĩragũthĩnia rĩ ũgagĩkĩhumbĩrwo. No kĩahumbĩrwo kĩrĩ oho. Na kĩu kĩ ngoro-inĩ na meciria-inĩ gĩtinathiĩ kũndũ. Ona wa mbere kĩronania ndũrĩ weĩtĩkĩra.
Ugo mundu ena kirema wa mbere ni kwigitikira twiranire kirema ni njira imwe ya kuonania wi mundu strong ati wagereire thina-ini ucio no kiumira wi muhotani undu uria ungi ni kionanagia weri wi muhonu ugo nduri murwaru ringi kirema kionanagia nduri murwaru wi muhonu na kirema riu ningi twirana no kionanagia we wi matigari tondu kironda kiu wahonire kwi makuire ni undu wa kironda ta kiu niguo ugo mundu agereirwo eitikire warikia kwiitikira uhota guthie na mbere hindi ndathomithagia ri ni ndakorire kimwana kimwe keiria twathomithagia nginya tugithie swimming tugithie games tugithie PE githe ndamenya ni twari huthira ya kwira imwana imwe irute shati nigetha timu A na timu B cikimenyekane na muno cukuru iria twathomagira ciaturaga ocio no cio polling station ogwo itiari nguo cia mathako tondu ningi wathie gukwa Fidelis mathomeire cietagwo group of schools kou ni kuri nguo cia mathako na houses na nginya iratu one na iratu cia mathako riu wi house ine gakorwo na cia redie na ya bururu Lene ndanotire hindi imwe tugithie games kimwana giki gitikaruta t-shirt no gikira kirute no mumenane tugithie swimming tone ndathomithagia swimming kiratonyo na t-shirt riu hindi imwe kienda kumenya niki kiuru na kimwana giki riu ri ta mwarimu ri ngiki embrace kimwana giki tugikigiorata ngigikuhiriria ngikira ni ngwenda kumenya kiria kigiragia urute t-shirt kana fediti riria rothe turathie guthaka kimwana ike njira niiri ni ndikana kanini ri mami anjiarire nyanjie hau mami anjiarire university na riria anjiarire erirwo ni mami akorwo yo niyo digiri iria ainukia githomo nake akinyia hau riu riria mami igwire ndeguthoma ringi ni undu ni agia mwana na niwe niiri mami agiciria angiuraga mwana uyu ri githe twacoke university na ni endete githomo muno tigageire nda wega mutumia agitherukia mai gutherukia akimekera kirai agicoka akioya kana agigaikia kirai-ini wiki mucii kana gagikayururuka na mutumia ni ahingura gate ni ora nigetha ndakone mwana agikwira kirai mutumia wa itura akigwa mwana ni ugiriirie muno agiuka agitengera agiuka agikora kana kirai-ini no kwigaragaria ni mai mahiu akiruta kana karia agigekera handu he mai mahehu agicoka agikoya agigatengeria thibitari kana kau kirema kiria kari na guku thutha kanguuriria t-shirt ona ningi ona ni kirema kinene no Ngai agende akindeithia ngira kimwana kiu riu uregaga kuruta t-shirt niki akinjira andu matikone kirema kiu ngimwira na ndireke nguteithie as long as ni uiguaga wina kirema utarenda kionwo nduri hindi ukahona kironda ni kiahonire no ni urabatara kuhona meciria uhoro wa kironda kiu kiahonire kia kimwiri kia ngoro gitire kiahona ingika atia ngimwira rucio tugithie swimming ukaruta fediti uthi utari makona o muthenya ucio na ria keri gutiro kabatara gukuona ringi na wenda ngameta ndimataririe ndimere ni murato witu ni akoragwo na kirema ni kuhia hite kana kanini no githe mutiona ni ahonire bas reke ngwire kimona gikinjira ndingehota ngikira no tuhote niguo twagikire twathi twakinya swimming tutanaingira swimming gikiruta t-shirt ngira ciana okai ni mwana maiko ni akoragwo na kirema no ni mwana ni kiahonire kirema giothe kianahona mundu akoragwo muhonu hatiri bata wa kuhitha kirema tugitonya swimming na kuma hau na hau gutire mundu acokire gutindirira kirema giake ni andu igana mena irema umuthi matuire mahithaga kuhitha kuu gukagiria ahone nginya na ngoro-ini na meciria-ini make ni undu wa nguraro iyo agereire na furthermore twira na nguraro ri onanagia riu wi mundu strong furthermore wagereire hau no kihotana no kihona hari andu aria angi makwirire ni undu ucio ri mundu no atani kirema giake gituike a beauty mark kirema kiu giaku wonaga tari gia thoni do not be ashamed of your scars tondu guthukia muno irema icio itumaga uconoke ciena kuu thutha na gutire mundu agirirwo ni guconoka ni na kuu thutha history yake ndiagirirwo gutuma ari mundu guthie na mbere ndiagirirwo kugiria akene umuthi Ngai amuhete gitumi gia gukena amwe andu aria mebata muno na thayu thiini wa thi metagwo jeshi tondu onaga jeshi mwarimu mucwe itire-inite ogwo wothe na tugakenaga ati turi agitire ni jeshi ya riera-ini jeshi ya thenyumu jeshi ya mai-ini gutire andu mendete thayu gukira jeshi niki tondu ria kwagia bara nio makuaga irema nio makuaga ironda cia bara iyo
bara yothe ria uigwa gekirwo nginya tere ararwo umuthi ki mabũrũri andu aria maragurara tiga andu aria innocent maikagirio bomb na tio mekwerekeirio akaigwa raia ni moragwo andu aria makoragwo merekeirio neita ni jeshi nio mahuragwo riu jeshi ni makiendete thayo muno tondu ndirakorire ni amwe aria makuaga ironda cia bara o yothe wewe mwira riria twagia na maandamano guku yes tukiragwo ni maandamano ma thayo andu makanyuguta mahiga kuhura na mahiga tuonaga thigari nginya igikua tuonaga thigari ikigurara muthigari wa guthwo na ihiga uguo na thigari ni ciendete thayo tondu riria kwagia bara teyo ni maguraragio no mundu ndakanaconokere kirema giake tondu kirema kionanagia we mundu strong we mundu wi hinya ate wageire kironda no kihonia aingi matihota kuhonia undu uria ungi wa bata muno ni atirindi handu ha gutura kirema kiu gikuonagia ta wahotirwo yes kirema kiu kiagire gukuonagia wi muhotani tondu fathamo wageire kironda kirema kiu no gicoka ukiumao tiga kirema gituraga gia gukuririkania nduturaga hau uguo no ugarure rugano rwaku na kirema giaku rutuike a success story ya kwirutagwo nao na ndenda gukwira mwarimu mucio muturire ututuraga ni utwikiraga ironda nyingi muno na njira mwanya nindakuhe ngerekano ya muhunjia wekirire mushirika wake kironda yes ni njue mwarimu wamenyerete gwitaga ciana ng'ombe na ngui na mburi na hende mwe ciana igimarite tondu unfortunately arimu kuria mathomithia muno maguraga migunda ku magatura twika aturia ku mwarimu mwe nitwathire mamborezi handu uria andu manyihagia hwai akirwo ni kimwana no mwarimu ndirikanaga uria wanjitire ng'ombe na ruo muthi ungikurora ne ndigagwo nie nawe no actually ng'ombe tondu we thutha wa gututhomithia ri wagurire gakuota haria no kioya runi ugiaka nie ngurite mugunda riu nie nyendageirio guku gunyuaga iria riakwa riu ona ndingo riu nie nawe actually riu no ng'ombe gutiakire kwega tondu kimwana kiu ni kwirihiria na uhoro uria wa mari ni kuonania hindi ria tire kimwana kiu ng'ombe ungiona mundu mugima akirikana kaundu ekirwo mwana ni kironda kiu iyo ni nguraro ungiona mundu mugima akirikana kaundu ekirwe mwana gwa tata we kaundu ekirwe mwana kwa mama we gatari kega kiu ni kironda na ironda icio imwe nicio turario horo wacio ciagerirwo ni kuhona tondu ironda ciothe cituonagia na thutha ikuahaga ngombo igagucokia na thutha no na guku mbereri yes kwina mwihoko riu ni ndona uria mathaa maitu magithiite na in fact ciatigara ndagika 3 uguo riu icio no cia kuga uhoro ni cia kuga uhoro tondu no tugathie na mbere Jumamothi uhoro wa iremo tangigithira ti urati ukithira na rita rimwe ona Jenga wa Kenya Power ndagi confirm uhoro ucio ona muthuri tagwo Kamisore ni a confirm riu ndauma haha ri yes muthe ndina maundu meri ngwamba guthio hiki kanitha-ini na haha mwihoko kanitha-ini witu njoke thie handu hena igongona ringi ria Thanksgiving yes na generally uhoro kiri mwega kama uria twita kama wa Highland ni turathikire sister yake na hare ihindu na nirakinjira njokeria ndorothe mamutwarite ngatho tondu ni makirutire wira mwega ni tugathie na mbere na uhoro uyu wa irema meanwhile ngugutigana ho mwakio naye muthikiriria wicirie uhoro wa kirema kiria gituraga thiini waku gikuohete okombo giatura gigucokagia na thutha. Thank you very much. Ndi ndakena muno namba yakwa ya thimu yes no iria mutumaga ndumiriri ya 0112 956 156 no tume ndumiriri nguhi tondu na wahura ndikioyaga na mwathani arogoco ni wega muno. Asante sana Tuma na Wandaro na ni ndereti yuma njega muno. Ino ni ndereti igie maundu ma